Kuri tariki 3 mweri wa 10 mwaka uyu niguo Francis Kimanina uria ni ithe wa ciana igiri acemanirie na mutino itura-ini ria Kagera mwena wa Gatundu ya muhuro. Kimanina uria wari mutwarithia wa nduthi augite aguthirwo ni ngari muthemba wa Probox iria yacokire gwithara atathomete namba wega undu uria wamutigire ari muoju maguru. Athia na nduthi ni ngicemania na mutino kuria ibico ino ndari mwena wa Kagera ngiguthwo ni ngari ndagutho ni ngari ndamenyire namba no ndiamenyire namba ciothe ya muico riu nie ngoretwo ngigera imahinda marito tondu ndikoragwo ndi handu wira ndehokete nduthi ndugo na thiku ici ndithia kiriniki tondu ndagire mbia cia gucoka kiriniki. Kumana na kueja gwake mutumia wake ndaikarire atorite hamwe na ciana ciao igutha riri inene rikimuorotereria ugwatine wa kwaga urigiti irio cia kuria oro hamwe na gia kwihumba. Mutumia ora nderegereire ni ambire ndaguthwo ni athire na ciana tondu ucio no ingiarorire iguru tondu niwe twateithanagia nake to nie ndacokire akiona yani to ndaguthwo nie ngionja kuguru ti wira ingirutira. Niguo guthaitira muoyo wake andu a itura ni manyitanire kumuthondekithia kwaga kuigana kwa mbeca gukimutiga ugwatine wa kwaga guthie clinic iria riu akoretwo agitiriria ni ukunderu wa muhuko. Ndaika teno ona ni andu mandeithagia ingi na andu ni mathiite handu makana ta mandigania riu nie ngikarite uguo. Kuringana na Kimani aria ehokete ni mamutiganiirie riu akigaruruka na gutuika muhoi wa gakumina wa kibao ona gia kuria amu maguru make matingimwitikiria kuruta wira muritu ni ciuma iria ciri maguru-ini make. Mucie ndiko ndi wika tondu mami itu ni ahurukire 2012 riu na aria tungiteithania no mekunene no ni ndiheaga gia korwo no mucie njikara ndi wika gutiro teithio nyonaga no njikande wika mucie itha ngateithio ni arata na andu itura. Arata ake matongoretio ni Steven Kariuki maugite Kimani ni mwirutiri wira na agiteithio gwetha urigiti ahone no ahote gucokereria wira wake wa hau kabere. Niakoretwo na mathina to tariu hindi andu mamuteithagia no riu kuma ekirwo harambe ekirwo cuma kuguru andu makimuteaniria matimuteithagia uguo na riu amwe ni manogetio nie angi ugakora maramuteithia matari no wendi ucio agiona ni maregaga kumuteithia. Kimanina uria watigirwo ni mutumia hindi iria amubataire muno riu ahoete andu a wendi mwega kumuteithiriria na mbeca oro hamwe na urigiti niguo ahote kwirugamia ringi. Andu a wendi mwega uria ingiona mundu akundeithiriria nyone kana ni gucoka kiriniki tondu ndiagite mieri ya gwika itari ndacoka kiriniki na kuguru ku gwa kaida ka ndiriwa kwina thina tondu ni utha othe ni kuraimba gwa itinda kuimbite tondu ndie ndacoka kiriniki no cuma ndina. Kameme TV kuma itura-ini ria Karega Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Mathio Ndung'u.